Thikũ ĩmwe tu thutha wa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu gũthundũra tabarĩra ya gwakwo kwa mĩberethi ya gũte gĩko gĩa kĩoro na maĩ ma gĩko kuma nyũmba-inĩ ciao. Aikari a matũũra marĩa marigicĩirie Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ marahĩte tabarĩra ĩno makiuga ĩgũkorwo ĩrĩ kĩguni kũrĩ o. Tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩrakwo nĩ thirikari nene kũhĩtũkĩra bengi nene ya thĩ ĩtanyĩtwo kũguna makĩria ma aikari 2,000 mwena wa Ruiru kũrĩa maĩ ma gĩko na kĩoro merekeirwo mũberethi-inĩ wa gũtwara maĩ Ruai. Nĩtũrakena nĩ tondũ kũndũ kũrarĩ kũru mũno, kũrarĩ kũndũ kwĩna gĩko, maĩ mararahaga all over, especially hĩndĩ ĩrĩa kurĩte kũrarĩ kũru mũno. Na tarĩu nĩtũthiĩte na mbere tondũ tũtirahotete nginya gũkorwo na cioro cia nyũmba, rĩu twĩna cio nĩtũrahũthĩra tondũ kũrutithia nĩtũrarĩhagio mbeca nyingĩ mũno na nĩtũronaga arĩ hinya na tũkoria tũngĩteithĩka atĩa na rĩu nĩtũteithĩkĩte. Kũringana na aikari a Gĩtamaiyũ mwena wa Ruiru, kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 14 nĩ magagĩtio nĩ gĩko kĩrĩa kiumaga nyũmba-inĩ ciao, makĩria rĩrĩa mbura yaura na gũcũngĩrĩria mĩrimũ. No kwa ihinda rĩrĩ mathĩna mao nĩ makinyu mũthia. Nĩtũkenete tondũ project ĩno nĩ tũteithĩtie na nĩ ndĩreciria nginya na andũ arĩa mata-connectĩte rĩ, tondũ nĩ ũndũ mwega nĩ megũthiĩ na mbere gũ-connect. Hau kabere gĩko gĩkĩ kĩrarĩ ũgwati mũnene kũrĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, makĩria kũrĩ ciana nini, kuona atĩ irahithũkagĩrwo ihinda-inĩ o rĩothe nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte. Mbere ĩyo hĩndĩ kũrarĩ na maĩ maingĩ mũno mararahaga gũkũ rĩ, nĩtũragĩa na guoya nĩ tondũ wa ciana, nĩ tondũ wa mĩrimũ ta korera ĩrĩa yũkaga nĩ tondũ wa gĩko. Tũtwaraga ciana na gũkũ, thaa ici nĩtũrakena mũno tondũ gũtirĩ na gĩko kĩu. No ona mĩberethi ĩno ya gũte gĩko gĩkĩ ĩrĩ na kĩguni. Aikari a Gĩtongora nĩ morĩtie thirikari gũtigĩrĩra tabarĩra ĩno nĩ yamakinyĩra, kuona atĩ maraikara na wagagu, mbura yahota gũthandana ihinda-inĩ o rĩothe na matirĩ gwa kũroria gĩko gĩa kĩoro. Makoragwo na thĩna mũnene mũno. When it rains heavily, in fact mabocagwo gũthama magoka na gũkũ rũgongo because the downstream gũtuĩkaga flooded. Tũgĩconnectĩrwo nĩ sewer line, nĩwona tũtigĩtira tũkĩrĩha ciringi 5,000 tau hĩndĩ ya mbura no ũkore ũraruta maita merĩ na 5,000 icio tũrĩhaga thĩinĩ wa rori ũkũruta. No rĩu to sewage ĩgerete haha haitũ rĩ, nĩtwagĩrĩirwo gũconnectĩrwo tũkarĩhaga hamwe na bills cia maĩ to maĩ tũkĩrĩ namo. Kũringana na Kimani Maina ũrĩa ũrũgamĩrĩire tabarĩra ĩno, o mũciĩ nĩ ũkũnyitithanio na mũberethi ũyũ nĩguo o mũndũ akorwo akĩgunĩka ta arĩa angĩ. Rĩu gĩko gĩothe gĩa taũni ya Ruiru kĩrĩitagĩrĩrwo mũberethi-inĩ ũyũ ũrĩa ũrĩtwaraga gĩko gĩkĩ nginya Ruai. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjũgũ wa Wachira.